asa tutithiete wega na niĩ nĩnjugaga nĩ wega tũgetekanagĩria atĩ rĩrĩa gwakinya nĩ kwaria matukaragia ma tondũ manyoka vi ona ũngĩmĩũragwo mĩthike kilomita 1 rungu rwa tĩri no ĩkariũka ĩma na ndĩkuaga na manĩma tutingiuga nĩ kũrathiĩ wega rĩrĩa ciana citũ iria irekire class 8 last year ciana 138 itinathiĩ form 1 tutingiuga nĩ kwega hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi arathiĩ akagũra bataraitha agakora atukanĩirio mahiga na mai ma mbũri ma bunda na gĩko kĩngĩ tutingiuga nĩ kwega nyoka vi na manama hĩndĩ ĩrĩa aciari aitũ atumia makanjĩirwo policy ĩrĩa tũretaga Linda Mama ĩrĩa atũmaga atumia mathiĩ kũheo ciana matungatagĩrwo nĩ thirikari mũciari arathiĩ na karai na taritari akoima na mwana rĩu aciari marathĩnĩkĩra tĩri-inĩ gũtarĩ ndagĩtarĩ wa kũmateithia na matirĩ na insurance kana kandi ya kũmarũgamĩrĩra ũhoro ũcio wa kũheo ciana and worst of all mũndũ wothe wĩna kandi ya NHIF athiĩ private hospital kandi ya NHIF ndĩraruta wĩra ingĩkiuga nĩ kwega atĩ njoke kũhenia haha nĩ kwega githĩ mũtigaire makivi ndatũinĩire akiuga okorwo nĩ kwega ketugage nĩ kwega na rĩrĩa gĩkorwo witũ koiga nĩ no kondorete no urauga no kwega ti kwega na nĩ wega tũkanagĩrĩra tũmenwo kana twendwo no twarie ma tondũ twaga kwaria ma tũtirĩ hĩndĩ tũkona kĩhonia na mũndũ mũrwaru athiaga kwĩ ndagĩtarĩ akamwĩra ndagĩtarĩ niĩ ndĩ mũrwaru nigetha ũheo ndawa thank you na nĩkĩo ndoka nigetha arĩa othe mathikagĩrĩria Inoro metĩkĩre twaranĩrie kĩroko gĩkĩ na ithuĩ tũgwetereire 131,854 ciana icio ciĩ mũciĩ imwe ciacio ciandĩkĩtwo mawĩra ma maidi iria ingĩ ikarĩithia iria ingĩ ciĩ nduthi-inĩ iria ingĩ ciĩ na depression na nĩ wĩra wa thirikari gũtigĩrĩra kũringana na gatiba gaka nguaga at the right to basic education nĩ right yagĩrĩirwo nĩ kũheo mwana o wothe wa gĩtonga wa mũthĩni na rĩu woria nĩkĩ gĩtũmĩte ciana ici ciothe ciage gũthiĩ thukuru rĩ ũkaigua aciari nĩ aritũhire mũno nacio mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ gũtũmwo mathukuru cia kũrũgamĩrĩra ciana icio ithome tondũ twerirwo thirikari nĩyo ĩrĩhaga gĩthomo gĩothe especially harĩ ciana iria ithiaga day school na ciana iria ciĩ mathukuru cia boarding he mbeca itũmagwo cia mwana nigetha mũciari arĩhe mbeca nini rĩu thirikari ĩno itũ ĩtwathurire na kwenda gwitũ na gũkena gwitũ kuma mwaka wa 2023 nginya rĩu thirikari ĩno nĩ yaremirwo nĩ kũrĩha mbeca icio cia capitation na ndingiuga nĩ kwega rĩrĩa thirĩ wa mathukuru ũrathiĩ na mbere na kuongerereka mathukuru maingĩ marĩa maranjigua ndagĩka ĩno no ma confirm kana no mekĩre wĩira ũhoro ũyũ atĩ mathukuru maingĩ mena mathirĩ tondũ thirikari itũ ĩno ya Kenya Kwanza mwaka wa 2023 first term nĩ yatigirie thirĩ ĩgĩtigia thirĩ wa ciringi 6,709 o mwana 6,709 na harĩ thirĩ ũyũ rĩ ĩkĩrũgamia insurance ya ciana citũ ya kũrigitwo ĩrĩa ĩtagwo Edu Afya ũguo nĩ kuga mwana wothe angĩgĩa na mũtino thukuru tene maragũthũkagio thibitarĩ ũkerwo tu mwana thibitarĩ na ndũretagio kĩndũ rĩu mwana angĩhĩngwo kana oinĩke guoko kana kũgũrũ mũciari nĩ jukumu yaku rĩu ũgĩre mwana ũmũtware thibitarĩ tondũ Edu Afya nĩ ĩrarũgamirio second term ya mwaka wa 2023 thirikari ũkĩongerera thirĩ ũrĩa ithe kwĩra yarĩ na thirĩ wa 6,700 ĩrongerera thirĩ ũngĩ ningĩ wa 2,524 na ĩrarũgamia mbeca cia Edu Afya harĩa mwana aragĩrĩirwo nĩ kũrĩhĩrwo 768 shillings ĩrarũgamia third term ya 2023 tũtiragia ũhoro wa 24 23 thirikari oro yo ningĩ ĩragĩa na thirĩ wa 1,122 na ĩrarũgamia Edu Afya bado harĩ ciringi iria 815 ĩrarũgamia 675 ũguo nĩ kuonania mwaka wothe wa 2023 thirikari ĩna thirĩ na nĩ thirĩ mũnene wa nyokavi tondũ thirikari rĩ ĩna thirĩ wa bilioni 38 cia gĩthomo cia 20 ekende cigwete wega 38 billion 213,843,480 shillings no nĩ twaneire arimũ cia
ciana muciari nake akithuna moko koguo na ndatumanaga quality ya githomo kiria turabaniri tabotiga hanini nyoka vi ndakwira horo wa 2023 riu bado twina thiri twina tamu na niturahingire tamu yo turahingire ya first tamu ri tutinarihira ciana ciothe mbeca twagirwo ni kumarihira 11,000 o mwana 11,000 na igana ria 22 handu ha 11,000 twamarihire 7,000 na magana 754 no ririkane Eduafia ni twarugamirie riu kwina thiri o mwana wa second first term 2,000 na magana 800 ma ithatu o mwana koguo turongerera 38 billion 213 million cia last year plus ici cia first term riu bia iria itumetwo ma account ine mama thukuru as we speak ciratumirwo ciratuika itikahutio icio ni cia second term riu tukoria atiriri tungiuka haha inoro kuga ni kwega atia na ni wi kwi mathukuru megutahwo niguo ni mathire tungikiuga ni kwega ate na riu ciana mwende kana mutiende ona ministry ingirugama yanirire na kimero kiria kinene muno ta kia muithiramu ciana itikaigatwo macukuru ciana no ikoigatwo tondu riu how do the schools operate with this kind of debts riu ri twaria tukirwo turi oru tungiuka hatuge ni kwega atia tukiendagirio fataraitha ina giko tungiuka haha tu by the way uhoro cio wa fataraitha ina giko ni nyumwa ria mbere gutangatha ni twareheirwo rugano tondu mwecimu agathonire atu ni tukoragwo kuria macinani arimi magira fataraitha mathire makunura mugithie mugunda mugithie magikora bibi ni kwari mai ma mithemba ma nyamu na ndonire mai ma funda na muthanga keki ya funda ikenyurangwo keki ndio akimenya ni kioro kia funda giko kihana keki ni tocithathi goji gikaribarifu gikaikoinangwo ndio tukania mahiga ma rui rucini rwa muthi ngatheti ya The Standard mwecimu agathoni tathoma gitwe kiayo ni Linturi oyo minister wa Girigasa akauga tough questions as Linturi claims fertilizer is good. Shidwe. Oyo ni muthuri ndirona kwaje na mbui cia white rigwa njiririe gutuhendia ati agitwiraga ati fertilizer ni njega kaya aratutua ciana. Ucio niwe wihokeirwo urimi wa bururi wa Kenya. Tungikimwihokera ati urimi akirwe na manama. Ona rire ndaririe horo wa fertilizer iyo tondu ni ndaragia fertilizer nyitite uguo yari na bibi right. Ndiraigwa atigaga atiriri wa mucomba magirwo ni kunyitwo maikio cero ngikimwira baby cam tondu riri uranjira nyitwo ndwarwo cero ati ni ndirahena na ndina fertilizer nyitite na ihuire county kana county ciothe na ciurite fertilizer ikundu guothe central wathie na guku Trans Nzoia wathie Moro Rift Valley fertilizer ciekuo njoru riu ri aranjirie kwanja gucokia tumiarie twakuga atiriri ati ona ni tureritwo fertilizer matiri maitu mena cumbi muingi muno riu nike turendagia fertilizer iyo nigetha neutralize tiri no igwa maheni ma mundu urathie uratoro ni rwindu yanyitagirira mareru augire no mihuko 3,000 ona ti ati ndirari njuru ni gukinyia itarakinya ni gikiro ewu umenyo na aya andu aya aruto ni maratuhendia na magatuthekia tondu ari kuria githe ndarari haha roiga ati ni ngonia 2,000 uyu nake iga ni 3,000 tugwitikia u ona korwo no 3,000 ri ni wathorikwo wa Kenya kurumirira gatiba gaka ugite ati thirikari kuhitukira honge ciayo cia National Cereals and Produce Board cienderia arimi ngonia 2,000 ciena mai ma mburi ni katiba kariku ni wathorikwo uguo ni kuonania atiriri President Ruto andikire mikora ino ni mikora hete wira na ungigwa kiario hari urioi riu turendu ati andu aigana 6 ni mekubutwa Kenya Bureau of Standards ndirori atiriri andu a Kenya Bureau of Standards ni tukiuga marakiri na mahitia fertilizer werendagio kwa National Cereals and Produce Board andu acia National Cereals and Produce Board matire mahinguraga kunia kama makiendia mamenye kama marendia cumbi kama marendia fertilizer depot ciothe cia Kenya nyokabi gutire mundu wamenyire na manama turenderia andu bibi aya ni maratukua wana ona kiuria kiria kingihinite it is a deal within the deal nigwa ugo kindu gitagwa deal within the deal this is a deal within a deal na hatutirakira na nikio turanyitania kuria bunge turathondekaga timu ka MPs MPs aria maigwaga thamiri yao ndirametikiria gukira maundu ta maya magikika turanyitana MPs 17 na senators 5 turoiga riu ni tuguthondeka kindu tureta ground team na wira witu tutirenda kumenya yo akia makiriku turoigire tukunyitana tukagagia mugambo uyu umwe tukoigiriria thirikari haria yahitia na ni ndiona andu makinjira igathoni raigiriria thirikari na we wayo
atirere nigwenda andu mathome katiba gaka koigite uhoro wigie presidential system of government versus parliamentary system of government. Right. Hinya uria hetwo ni gatiba gaka under the presidential system of government ni kanjitikiritie ona de mojumbe othuritwo na kiama kiria githondekete thirikari ndathie kuria bunge jathike kuringana na andu aria mathurire uria marenda. Right. Angikorwo andu akwa githunguri arimi akahua marenda fataraithe tari mahigari ucio niguo wira wakwa. Angikorwo arimi akwa githunguri aria marimaga macani marenda fataraithe tari BBA ucio niguo wira wakwa. Na no mwaka ndimariririe nyoka as we speak gitu githunguri iria ni gwitwo riraitwo. Na riraitwo iya wakwa iria rikiuma Uganda rihurite marori. Ukarigwo iria riroima Uganda ate rihurite marori. Twina iria githunguri twina iria Nyandarua. As we speak right now ndirenda woe ngari yaku muthenya umwe uthio cerere kiganda gitu kia iria gia kuria fresh githunguri ukore thito cihurite o ona iria no riraitwo rikaga gwa kuigwo. Right. Iria rirarutwo Uganda rikathondekwo ni uhindi wa Uganda rikarehwo guku bururi-ini tukahenio ati Uganda uyu ri ni wagurire shares makambuni ma guku Kenya mena right ya kuruta iria kuri Uganda marehe guku. Can you imagine? Na twarugamire ngari iguru nyoka bitu kiuga ni bottom up na tukiuga ni pesa mfukoni na tukiuga ni GMR, guaranteed minimum return. Where is the return? Meko maciaro macio twereirie arimi aitu wa muco bade gwitikira gwikirwo gikafu kiaria mahenanagia nie leke ngwire ritwa riri wa muco bade ririmeire miaka 30 korwo no ririkane ndari guku inoro na ndaragia kihoto o rucini na hau niho Ngai anjigwireire tha akihe favor iria ndiagira umuthi nie ndigwitikira gwikirwo gikafu-ini gia kwaragia maheni. Ni gwenda kumenya minister uyu wikiritwo gatheti-ini umuthi wa urimi uyu retwo Linturi atwire mena minister wa trade matwire iria riu riroima Uganda rigatuika rioka guku Kenya ati tondu kambuni ire rarehe ni agurire tundiri guku Kenya igatuhenagia ati tundiri tumagurite guku Kenya ni turathondeka iria ria na brand iyo ni brand ya Uganda. Iria riu riroka on what justification nyoka na tondu tuturite tuiguite ndeto Uganda is very low compared na bururi na cost of production guku bururi-ini. Ungitikiria mundu arute irio Uganda arehe guku bururi-ini na manama murimi wa guku wina bei ya production iguru ni mego compete. Riu iria ritu no mwaka riregwo na riu no muhaka njarie njiri andu aria maranjigua okorwo we ni uri magairia ugatwara ndiri uria muheshimiwa waku ekite atia areka atia gukwariria nigetha iria ria kurigie bei. Nyoka binduragwo tondu riri wathirie ate gugituika ati o ithue no ithue turenina twahanire tunywa njui ni wikanywa njui kerathaga kero wako gate kumenya ati mukanye wako ni uri thumu gagekanya gagethondeka kironda kiu gigacoka gigakoraga twatwikire tunywa njui andu aitu ati nama andu aitu aria mahetwo wira thirikari iyo maturuirire nio maratwendia nio maratuthigana nio maratwenderia fataraitha ya maheni. Ia wakwa Ngai atuhete mbura nene turime tutonge migunda mega wathirie ate gugituika ati minister aria maheirwo wira matutetere na ni arurire rwitu nio maratuthigana. Linturi must be called out for this mess. Na nie ndire na personal attack na Linturi no Linturi no muhaka akuwe mutharaba uyu na murimi wothe uragurire fataraitha ya maheni ndio mwe wao turenda turihwo na nituroria atiriri tukamuria Dithemba twaga irio cia kuri niki muranjira uhoro wa mundu witu atuikaga witu riria arugama kurwirira kihoto gitu. Arimi a mikorofia mararirire Linturi witu minister wa Ngirigaca akirite ni ariaria hindio ni tukumwita witu dagikeno arimi aitu a mikorofia gutiri urendia mikorofia tondu mundu aroka kerwo utananyenderia mikorofia amba uhe karatathi karia getagwo itim so witu wi kuria gathugu gwitu mucie gikumothaire so witu wi haha yetagwo kiangima githungurire kuruta itim ku ona ndari igwa angikorwo Linturi ni witu ri na tutiagirwo ni kumuhutia tondu ni mugema ri ararega kwaririria arimi a makorofia niki ararega kwaririria arimi a iria acio maraita iria niki Linturi no muhaka akuwe mutharaba wa fataraitha apende asipende na to o Linturi ministries nyingi iria iratuhatiriria andu aitu nio mekuo
ministry ya finance yendau right Mũgĩkũyũ ndire na ndongo niwe wĩkuo ni turahurwo igoti ka tutirahurwo igoti na nĩngwenda tũke hau tumithigari tuturetwo tumithigari twa KRA tutwikagira tubuti tweruri niko tutindaga gũkũ kũrĩa tutindaga gũkũ central tutindaga Mount Kenya by the way ndirahorire mundu KRA ndiramwira ndirenda uhe register onyonie tumithigari tu twa KRA tu mwa trainire tukage gutwetia igoti matuka-ini gwitu unjire tuthiete tiga Mount Kenya niko kungi tuthiete na twathie ku tuthiete thikũ cigana ndirathiĩte gũthondekwo it is now 2 weeks kuma rĩrĩa ndetirie information iyo na ndirĩ ndaheo tondu nĩ ndĩrenda kũmenya tumithigari tutu ri kana no Embu tuonekanaga Kirinyaga Githunguri Thika Juja kana nĩ tuthiaga kũndũ ta rĩrĩ Marsabit Isiolo Lamu Mpeketoni biacara ikĩrĩ cianyu mũhezi na gũkũ Nandi Uasin Gishu niĩ nĩ ndĩrendaga kũmenya kana tumithigari tutu twa KRA nĩ tuthiaga ndĩrendaga heo register na no ngũmĩtia na ndanengerwo no ngacoka haha nigetha tumenye atiriri no ithuĩ tu tuhanĩte kanyua njui wĩra witũ no gwĩtheca rĩu rĩ ndĩna circular haha ĩroiga atiriri kaunti iria ciothe iraheirwo mũthubari stamp duty ya mũgũnda ũkĩendio ndĩkũrĩhwo 2% nĩ ĩrongereirwo rĩ mũrĩrĩaga 4 double nĩ ĩradouble rĩu rĩ gwitũ Gĩthũngũri nĩ tũrakorirwo twaheo mũthubari harĩa arariki na rĩrĩ Kĩmende rĩ marakorirwo maheo mũthubari ona mũthubari ũtakinyanĩrĩte rĩ ona tũtarĩ tũrona ciringi ĩmwe tu ya mũthubari rĩ nĩ twerwo rĩ mũndũ wothe ũkwendia mũgũnda kana kĩea arĩrĩhaga 4% kanyua njui nĩgetheca tũgĩcoka mwecimua ndĩrenda tũke nĩgetha operating on a presidential system of government president is a president wira wa budget na kunyihanyihia na kuongerera budget kuringana na gatiba gaka ni wira wa parliamentarians kogo president ria rugamera andu ni kunyihanyihia ri eyo ni PR wira wake ti kunyihanyihia wira wake no aheanire kindu gitagwo budget proposal aheane proposal kuri bunge no ndangĩrũgama moige ni kunyihanyihia no yagĩuka kama amesema na agokiuga ni kunyihanyihia tena ndinayo haha ya 2024 ino aroiga ndiye kunyihanyihia kana no ti 2024 budget policy statement niko nayo hapa na iko hapo eno roiga atire nyoka vi tondu reivire MPs makiro matithomaga nie thomaga pio twendirwo by the murehe eroiga wona twatho hitukie no tugukorwo turi na deficit kana gatagati ka mbeca citu na iria tutari tugukorwo twina mwanya wa iria tutari 877.8 billion Hello wa budget itu ya mwaka 2025 twekira kwa yengiria twekirie 2023 ya handu hane tukaiga as many of that opinion say wona tuiga eno tugahitukia ina mbeca tutari cia ngombo 877.8 billion shillings Hello. Rigo na president yakiuga ni akumenyanyihia ati na 500 billion iri. Bado turio rwendo-ini rwega. Asa. Githo bado na ngethengia 500 billion. Tugioka ri. Na ndari na capacity ya guthengia bunge niyo ina capacity ya guthengia. Tutireke tuingire kuo tugicoka MPs umete haha mori atiriri. Budget ino iratuika ati yahituka tukuhitukia twina deficit ya 877 billion. Umori atiriri. Murenda tuthie na mbere na gukomba. Yes. Tondu twahitukie ringi twahitukirie 2023 ri yagia na deficit ri tutironire Ruto president witu agisaina mathiri muno maingi riu ni mukwenda tusaine ringi ningi mathiri na mumenye na tigwe ndiramwenderia nyokabi as we speak right now mathiri maria twina mabururi uyu we need 29 years kumariha kana kari urageire the other day kamwaniki gaku ri gagatiga kurihio thiri gakinyia miaka 29 okorwo tutigukomberera na twakomberera ri tukongerere gakinye miaka 35 can you imagine handu ha tutigire bururi uyu generational wealth kana tutigire ciana citu utonga turamatigira thiri Jomo Kenyatta muthe angiriuka umuthi one uria guikaire no kwigarura ahinge maitho ringi ni turi ndu uraheagwo mwana ira kana umuthi ni ekwirwo eterere nginya Julai tondu kandi cia Linda Mama ni irakanjirwo na riu na undu uria wina ruo muno nyoka vini ati mundu wina kakandi angihota guthie nako ka NHIF private hospital kandi icio itiretikirwo
riu turoria atiriri mbeca iria twekirite NHIF ri ni kunywa iranyuire mai kana irathire ku tondu gutire mundu tarari na kandi turarihagira ona riu turariha tigona tari ona riu no turariha ri kandi yakwa wanjira ati ndathi nayo private hospital ndiroywo ri urenda kunjira bia ciakwa cirathire ku na ni cigana kuguo riria nguga ati tuhanite kanyua njui ni turetheca na tukeroga o ithuĩ ta community. Minister wa finance ni witũ, Minister wa trade ni witũ, Minister wa ngirigaca ni witũ, Minister wa mĩgũnda kũu tũrongererwo 4% stamp duty ni witũ, Minister wa maĩ ni witũ. Tugacoka tugatuĩka atĩ rĩu tuhanĩte ciana cia ngoriai, gũtirĩ mũndũ ũngĩtwarĩrĩria. Riu ri Gathoni ni agekire, Nyokabi ni akire. Atumia arĩa mathurĩtwo bunge ya bũrũri, atumia 23 mathurĩtwo ta wa Mucomba ni makire. Atumia 47 arĩa mathurĩtwo ta women representative, arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtetera ihoto cia atumia ni makire. Twatwara atumia aitũ kũ? Nyokabi ndĩrathire thibitarĩ ndĩraigua kũrĩra, ndĩrarĩra, actually nĩ ndĩrarĩrire. Ndĩrakorire atumia magĩciara ciana methĩ sakafuni. Mutumia ararira agetana gutire ndagitari ungionekana. Aria magirwo ni gutwarwo thieta mareteithio ro hau. Ciana irakua every other 3 children ukaigua kana kau ni gakua. Riu ngori atiriri angikorwo ndingiroka guku kwa Inoro Nyokabi kwaria ri ndi mutumia wa thaa cigana mutongoria ndihoketwo atia angikorwo ndi mutumia ndingirugamia kihoto kia utumia kiria ona tungikiiga atiriri arume ni mekuremwo ni gukirugamia ithu atumia turugame tuge enough is enough. Right. Turenda tuganirire riu twire uria Nakumisha aroigire ati mutumia wothe we ihu we hakue guciara kana guteithika eterera nginya July nigetha kandi yume. What a government, what leadership is this? Na nikio ni ndirogire ndigukira ringi mwenda kumena menai mwenda kunjita maritwa tacio ndeigwa mararumana makinjitaga maritwa ni manjite lakini nitasimama na ukweli na uhaki on behalf ya mutumia ucio tari mugambo ni ndina mugambo nikio njukire. Nyokabi ndagitari ni ngome ni gomete ni andu aigana maratuire metereire gutwarwo thieta mena cancer aike ni aigana marakua riu ni cancer yo ndiraririe handu ira ndiroiga nie njikaraga mwena wa Thika Road na umuthi ni Tuesday niguo tuthikanaga andu a Mount Kenya thie haria KU hospital giuka tondu nyumire nyumba kindu thaa 11:30 Nyokabi already haria KU mochari haimaraini thaa 11:30 hoimaraini na raini erarwo nginya thaa 4 cia muthenya andu makiruta miri yogoro yongererekete toria yongererekete ndi ya COVID tondu riu andu no gukua marakua. President aratwirire atiriri ati we live within our means ati tuikare kuringana na uria tubeta twitu tuhana na ni ndiramuria atiriri Mr President pate leader wakwa na manama atumia aria mariraga magaita maithori uguo magikuhe kura nio waiga maikare uguo nio waiga maciare ciana methe mataritada nio waiga aria mekwenda gutwarwo thieta mathĩnjwo ni madagitari makue. Mr President niki kia bata gatagati ga gwaka nyumba icio reta affordable housing na kuheana mbeca cia madagitari nigetha andu aitu marigitwo. Mami wake angi mari mami witu wa kuria gwetagwo Kibicoi ri ni amenyaga CBA ni ndui gatagati ga thirikari na ndagitari. Mami arendwo athie thibitari haria Kigumo akore ndagitari aheo dawa inuke Nakumisha mami witu wa Kibicoi ri na mami witu wa haria hetagwo Gathiongo Igithiga ri mami ucio ndoi kana kandi ino reta ya UHC aga SHIF igagia hinya mweri wa July. Mami arenda athie haria Githunguri thibitari akore dawa na no nyende go challenge leadership ya atumia thini wa bururi uyu. Right. Mutumia wothe muthure kana ni MCA kana ni governor kana ni MP no muhaka mutiga guconorithia ite icio muhetwo. Uhoro wa uciari ni wa atumia na nenyu mwagirwo ni gukorwo mwe mustari mbere kupigania wa mama. Leader mama ne ekirwo hinya nginya njura iyo engi ningi egatuika ni yagia hinya no tutingitigirwo mieri iri atumia makue. My sister kuma rire twagire na leader mama death mutarite late ya ciana cia ngenge igiciarwo yacokire thi turahotete kumicokia thi nginya kindu 40%. Yes.
riu tondu ni twathengia madagitari thibitari ri na twakanja linda mama ri na twaga kuhe hinya NHIF card ona wathi private itironwo ri uyu ni bururi uriku na riu uyu niguo bururi uria twokirire tha iria twokirire guthura tukiugaga tugokira tene ndaria ngerwo ndi muru ciathire ciikurukire nie ndirarumirira gatiba gaka neno niyo ngo yakwa na niyo ndoire kuria bunge ngiuga nitasimamia haki na nitasimamia ukweli na ndehetire na gatiba gaka na Bible na tondu ndiragwa ndi wa kanitha ka Idi nie no ngurugama na kihoto madagitari tutirenda kumenya CBA roiga atia ithe turenda kuigwa ndagitari ni ciacoka na uhoro uyu wa gutuikaga ati andu ni maregutha githuri meite-ini no muhaka uthire nyokavi kengurie kiuria kia muthia andu a Kenya especially andu anini me ribaribe tutigotura twiragwo njira no ino ni Raila Odinga na Kalonzo Musyoka right tutigotura twiragwo njira no ino na nyuga gacokia no ino apana riu ni kahinda gaitu na ithu tukire we feel the generational gap right andu aria maraigwa mena urugari wa kwaria tagathoni na kuruirira ihoto cia andu ni mokire tunyitane tuthondeke mugambo wa gutetera ihoto cia Wanjiku muite nyumba ri mweshimiwa muite ri na ndana mu interview haha ri aiguaga atia ona uria tureka maundu kuria bunge that is true andu ta kuigua wa mwere me nyumba ri makirorera TV ri maiguaga atia mona uria turatwarithia demokrasia iria maruireire guku na muyo yao na nginya bara aria nao maruireire katiba gaka ri maiguaga atia mona uria tukatagararire tondu turagatagarara riria wathurwo uthi ukarugamire ihoto cia mundu kuria bunge uthondeke watho nigetha uthondeke muturire wa mundu ukaga guthi kwaria ri ugakira kibunge wa yatukire ni andu atano microphone yumaga hari majority leader igathie hebadi yoima hebadi igacoka heicongwa yoima heicongwa igathie hari whip wake makiria kinene microphone icenjanagio ni andu au atano bunge andu tunaite microphone ituraga na andu atano what is that ndara matarata ukoto mahe maratwirire kwaga gutauka mundu ahoyaga kura ati agikonda ndaukagwo ni maundu reka tugwitikirie mothe no tuhegia thiringi nyokabi ni ngwenda muhe kahinda njuke na tondu muthi ni ndaigwa ta mwahatiriria mahinda ni mathira nigetha njuke njugi atiriri gutiri hindi bururi ugatonga na ku overtax kana gutindika andu muno marute igoti na mabururi maria mothe matongu matiatongirio ni andu kuhinyiririo marute igoti the more watindika andu maruta igoti mahinga mabiacara no go bururi wanjagia kuhara gukorwo turi na deficit ya 877 billion thini wa budget proposal budget policy statement ya 2024 ino ni dalili ya bururi uratahwo ino ni dalili ya bururi uragwa kuremwo ni kuriha marigitari ni dalili ya bururi uragwa gutwenderia fataraitha itari nginyaniru ni dalili ya bururi uragwa kuremwo ni gutwara ciana 100 ria thate wanu secondary ukama condemn matuike mikora ukama condemn matuike unskilled labor force yes iyo ni dalili ya bururi uragwa na twanengeria president Ruto bururi murugamu na turenda arugamie bururi na no muhaka riu eta chief executive officer wa bururi wa Kenya right etekere akue murigo wake oige kwe maundu mataratwarithio wega na atiga gutuhe cieraniro itarahinga agatwira gondo no kahinga. Thank you.